Growth. I expect the government to address the fertilizer crisis that has contributed to the high cost of living. No menya gũkwanga nĩ gwa kũrĩma. Ĩĩ, nĩ gwa kũrĩma. Haya, Peter Kenya Njui araiga the growth is not true. Ndĩreciragia indo ta indo cia indo iria tũrĩaga nĩ igũikũrũka thĩ, citinaikũrũka. Hassan Duale, ũyũ nĩ wa Naikuru, araiga the intention is to woo voters. Atĩ ũguo thirikari ĩraiga gũkũrĩte, tondũ nĩ minister ũrarekereirie na araiga thirikari nĩ uchumi nĩ ũkũrĩte. Araiga gũtirĩ handũ bũrũri ũkũrĩte, nĩ thirikari ĩrenda kũhenia nĩgetha ĩyethere kura. Williamson Mwamburi araiga the economy has not grown at all. Haya, ũcio ũngĩ nĩ mũndũ wĩtwo Gilbert Kariuki wa Cira. The economy may have grown, but not for the common mwananchi. Atĩ economy nĩ ngũrũ kana uchumi wa bũrũri nĩ mũkũrũ, no ti ithuĩ, ithuĩ mwananchi wa kawaida tũtiraigua kĩ. Wangui wa Ndiritu akoragwo Nyĩrĩ, araiga ndiraigua ona hanini handũ thirikari kana handũ ũkũria wa bũrũri wĩkĩte. Acio nĩ acio arĩa Gwathiĩ atĩa morĩtio. Gwekĩrwo andũ tu arĩa marahũra, gũtirĩ ona ũmwe ũrauga nĩ onete ũgarũrũku. Rĩu othe makiugĩte no. Othe marauga gũtirĩ. Haya, ũyũ e Gĩthumo, ũyũ e Gĩthii, ũyũ e Elbagon, na aya angĩ me kũndũ gũtiganĩte hena Nĩguo. Ikuru. Ndarigwo atĩrĩrĩ, othe rĩ, ngathĩti ndĩnona mũndũ ũraugire nĩ araigua kaũndũ maragire ona ithuĩ gũtũria nĩkĩ. Haya, niĩ ndĩrakĩbili nĩ kwĩna ũndũ. Haya, tũrerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩ kũndũ gũkũrĩte, Njoroge witũ rĩ, mawĩra nĩ marongererekire na mirioni ĩyo ĩmwe. Ĩmwe. Ũngĩthiĩ kũndũ kũretwo gwa trade, kũu gwĩ sawa. Manufacturing nĩ kĩ? Nĩ ũhoro wa iganda. Iganda, kũu nĩ kũrongererekire mawĩra. Tourism, thikũ ici ageni andũ nĩ maroka Kenya. Mũno mũno. Haya, construction nĩ mĩako, na ũngĩcoka ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo gwa transport, nĩ ũkui rĩ, ona kuo nĩ ũkora nĩ kuongererekete na mawĩra makongerereka, nĩguo Rĩu ngathĩti harĩa ĩroiga. Haraga rĩ, harĩa ndona haraga rĩ, nĩ ũhoro wa kũnyitithania ũkũria ũcio na ũkũria wa andũ kĩũmbe nginya mĩhuko-inĩ yao. Karatathi namba 12, tũraheo ndeto cia ũteti na tũrerwo atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ maraneanire mheshimiwa Peter Kenneth arĩ wa mbere atuĩke wa gũkarũgama na Raila Odinga arĩ running mate wake. Maracoka maraneana Sabina Wanjirũ wa Chege, mheshimiwa, arĩ wa kerĩ, atĩ mũngĩaga gũtuĩra ũyũ rĩ, twĩna ũyũ. Nĩ andũ makĩria ma 20 maneanĩtwo nĩ ciama 26 iria cirarũ ciũmbĩte ngwatanĩro ĩtagwo Azimio, na ũhoro ũcio ũneanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ minister wa tene Dr. Noah Wekesa. Aya nĩo marekithia andũ interview ya we tũgũkuoya nĩ tondũ wake. Kĩama kĩa ODM, Njoroge, maraneanire deputy party leader wĩtagwo Hassan Joho. Kĩama gĩa KANU rĩ, kĩreka ndurama. Kĩama gĩa KANU kũhĩtũkĩra chairman wa Gideon Moi rĩ, maraneana rĩtwa rĩa Kalonzo Musyoka. Gideon araiga niĩ ona ndikwenda ĩ, reke nengere Kalonzo. Nake secretary general wa kĩama gĩa KANU wĩtagwo Nick Salad ũrĩa wa ndani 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 aroiga aca, na niĩ ngũneana rĩtwa rĩa Gideon Moi atuĩke deputy wa rais. Ũyũ ũraneana rĩake ona nĩekũneanĩte rĩũngĩ. Ĩĩ. Haya, okay. Na Gideon nĩ mũthomu, Njoroge. Gideon athomeire University of Salford, Strathmore University na St Paul's University, na nĩ mũhũri wa biacara wĩ gatũ. Kĩama kĩa NAK Kenya rĩ, NAK kĩrĩa kĩa Ngirũ rĩ, nao marauga aca, ithuĩ na ithuĩ tũkũneana mũnene witũ na nĩwe ũgwĩtwo Charity Kaluki Ngilu. Maraneana rĩtwa rĩake. NAK Kenya, ah, NAK NAK. NAK. NAK, Na NAK. Marauga Ngirũ loyalty yake nĩ unquestionable. Rĩu tũtigeterera tũkĩone atĩrĩ, gwĩkinya mweri 10 rĩ, tondũ nĩguo mabatiĩ kuga rĩ, magakiuga mũndũ wao no mũthĩ mweri 6, ũguo mweri 10 nĩ rĩ? 7, 8, 9, Tuesday. Ĩĩ. Haya, nayo NAK Kenya ĩraneanire rĩtwa rĩa mũtongoria wao Martha Karũa. Haya, mũndũ ũngĩ ũneanĩtwo rĩtwa rĩake nĩ Peter Munya na mũtongoria wa kĩama kĩa National Liberal Party ũgwĩtwo Stephen Tarus. He ũngĩ ũneanĩtwo. Haya, na NAK Kenya, NAK Secretary General, NAK Secretary General ĩno nĩ ti NAK Kenya. No ũcio ũcio ũretwo Nguli rĩ, nĩ araiga atĩrĩrĩ, makĩneana rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngilu rĩ, ũretwo Nguli na araneana rĩtwa rĩa Ngilu nona nĩ marĩtwa nĩ ta marĩtwa ma nĩ ta ndemwa cia cenjania. Nguli na Ngilu. Na Ngilu. No ikũhĩngĩca. Haya, Nguli rĩ, nĩwe SG wa nake araigire Ngilu rĩ, she has the best credentials, having contested for the presidency in a crowded field of men in 1997, becoming the first woman in Kenya to ever vie for presidency. Nĩwe Na mũtumia anaruta wa wĩra mbere. Na tũkerwo anaruta minister, ministry ya health, maĩ Infrastructure, poverty eradication na wealth creation. Arabu tũkerwo atĩ Ngirũ ti tribal. Nĩ non tribal, ti mũkabira. Ngirũ ndangĩkwĩra your name betrays you. Haya, na hau page ĩyo rĩ, nĩ tũrore Tiffany ĩrarekereirie kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, mawoni. Mawoni ma kura ya maoni, eh? Na ĩratwĩra ũhoro wa battlegrounds. Ĩgatũhe ũrĩa 2017 kwarĩ, Uhuru Ruto na Raila Kalonzo 2017, na ũrĩa kũhana me andũ kĩũmbe. Twathiĩ Central rĩ, mwaka wa 2017, Uhuru na Ruto rĩ marĩ na 96%. Haya, Raila Kalonzo rĩ marĩ na 3%. Ũmũthĩ ũyũ, Central, Ruto ena 53%, nake Raila ena 18%. Ta ndenda woe karatathi gaka nĩgetha twandĩke wega. Nĩ sawa, nĩ ndĩranyita, nĩ ndĩranyita. Haha, hau. Ndĩranyita. Haya, kuga nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ruto rĩ nĩ atete 43% ya kura iria magĩire mena Uhuru gũkũ Central. Andĩka hau nĩgetha tũtikariganĩrwo. Nake Raila, nĩ ndĩracinyita Njoroge, maya nĩ mathabu mahũthũ mũno. Ruto nĩ atete gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, nake Raila akagaini. Kana akagain tiguo? 15%. Koguo Ruto atete 43% Central, Raila akagain 15%. No kũranyitana. Haya, Western rĩ, Raila, Uhuru na Ruto marĩ na 17%. Raila na Kalonzo marĩ na 82%. Uhuru na Ruto marĩ na 17. Koguo rĩ, thaa ici- na Raila Kalonzo arĩ na 82%. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Ruto eika ena 27 29%, koguo nĩ angĩinĩte, nĩ angĩinĩte. Angĩinĩte 12% kũrĩa Western. Nake Raila rĩ, agate. Atete almost 45%, andĩka 45%. Tondũ ena 37%. Na arĩ na 83, arĩ na Haya. 82. Tũthiĩ Coast. Coast, Uhuru mena Ruto rĩ marĩ na 26%. Raila na Kalonzo marĩ na 73%. Haya, ũmũthĩ ũyũ Ruto nĩ ongereire, arĩ ona icio nĩ amaintainĩte 26% ĩrĩa marĩ nayo mena mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Ruto. Raila agacuka. Raila acukĩte double. Agoka 36%. Kuma 73% ĩrĩa arĩ nayo kũrĩa Coast, rĩu ena 36%. Kũringana na kura ya maoni andũ maretwo Tifa. Haya, Lower Eastern nĩ kũrĩa Ikamba-inĩ. Uhuru na Ruto marĩ na 15. 15%, na Raila arĩ na 83%. Mena Kalonzo. Ũmũthĩ ũyũ Raila acukĩte double, agoka 41%, nake Ruto akongerera almost double, akagĩa 28%. Rĩu tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, guothe mathabu mao meka rĩ, Ruto e igũrũ rĩa Raila, tondũ Ruto ena 39% nake Raila arĩ na 32%. Na tũraria Ũguo ũhoro wa matiganĩte na Central. mũgwanja. Ĩ, tũraria ũhoro wa Central Province, tũkaria ũhoro wa Western, rũgũrũ rwa bũrũri, tũkaria ũhoro wa Coast, na tũkaria ũhoro wa Ikamba-inĩ. Good. Haya. Ũngĩthiĩ hau page 13, tũrerwo nĩ Kalonzo wa Musyoka atĩrĩrĩ, niĩ ĩrĩwe ndarĩ handũ arĩa araikara thĩ na William Ruto makagĩa na mũbango wa nduma-inĩ. Nĩ nĩ kũratuĩkĩte ngathĩti ya ira nĩ ĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa kĩratũma Ruto oneke ta araiguĩra Kalonzo tha nĩ tondũ he kaũndũ mabangĩte na makaiga njoka no arikana kandi ĩrĩa ĩtagwo njoka. Araugire, Araigire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, tondũ nginya andũ amwe nĩ maramwĩkũagĩra makaiga atĩrĩrĩ, we Kalonzo, kĩrĩa kĩratũma woneke nginya ũkĩhana ta ũrageria gũtũtindĩkĩria tũkũhe running mate rĩ, nĩgetha ũkahera Ruto kawĩra kahũthũ ga gũcaria Mudavadi handũ ha Rĩu nĩ gũcaria ũndũ mũndũ wa nĩ ũndũ wa Mount ũrĩa Kenya. kũrathiĩ gũkĩnyitanaga rĩ, Kalonzo nĩ araikirie ihoya, nĩ aikĩtie ihoya akauga, President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, bangai gĩikaro, mũikare thĩ rĩu mũcire. Akauga atĩrĩrĩ, handũ ha mũndũ gwĩkithio interview rĩ, let us sit and dialogue. Haya. Maikare thĩ, no rĩrĩ, Kalonzo rĩ, ndikana nĩwe kana nĩ magathĩti mamũingagĩrĩra. Maikare thĩ marĩ atatũ, hoka wa kana rĩ ndarenda. Rĩu marĩ atatũ, Raila, Uhuru nake, maiguane ũhoro wa running mate. No he ngirwo oka rĩ, na Raila ndathiĩ haika Raila etaga ngirwo. Ũyũ oka rĩ, ndarenda ũguo. Ta tũririkane na kamĩtĩ ĩno ya kĩrĩa rĩ, ĩna ũnao ĩna ĩno kwambua nĩwe wĩna interest ya Kalonzo hoi. Ndingĩmaririkana othe, no chairman wao nĩ Noah Wekesa, na ũcio weta Enoch Wambua. Ndingĩririkana othe. No, at least rĩu Kalonzo nĩkĩo ararega, araigire ndarenda gũthiĩ hau. Hau kĩanda nĩ Ruto akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii, nĩ araugire atĩrĩ, kanitha yoe mũrũgamo, kanitha ĩtige guoya, gũtirĩ kĩndũ ta neutral Njoroge, kanitha ichukue msimamo, yuge ĩ mwena ũrĩkũ. Na kanitha nĩ ĩrĩ interest, na araiga atĩrĩrĩ, na Ruto araiga atĩrĩrĩ, mũrũĩrĩre interest cianyu, tondũ mũndũ ũrĩa wĩna interest cianyu mwĩ ta kanitha nĩ mũndũ gwĩtwo Ruto. Na akaiga atĩrĩrĩ, Araiga atĩrĩrĩ, "You cannot afford to sit on the sidelines in these elections," Ruto tells clerics, adding that Uhuru harbors disdain for the church at the church for the Aya. church. Koguo kanitha yo ĩkĩ mũrũgamo tondũ wa interest. Aya, ithuĩ tũngĩoya mũrũgamo page 27. Media ndĩagĩrĩire kuoya mũrũgamo. America nĩ moyaga. Ĩĩ, na nĩ ti guothe na inyuĩ muoya rĩ, it is nĩ laini yanyu. Ya America nĩ yugaga. Nĩ ũkora station ĩkiuga tũrĩ mwena wa ng'ania. Na mũkamũcampaignĩra. Tũtikinyĩte hau ithuĩ. Oh, Tũtikinyĩte. tũretĩkania na niĩ irai tũrĩ o thutha, we are still developing. Ĩĩ, tũkinyĩte harĩrĩ. No nĩ tũrĩkinya ho. Ĩĩ, nĩ tũrĩkinya ho, ona tabarĩra ĩkoiga. Ĩĩ, Ta nĩguo rĩu rũcinĩ Benjamin tũkaiga Wangari tũkaiga anjĩra. tũrĩ au. Ĩĩ, ta rĩu rũcinĩ tũkagĩa na mũndũ Na ithuĩ no Kĩmũrĩ twĩtĩkĩre makagĩa na na ithuĩ mũndũ tarĩu, for example, tũngiuga tarĩu Mate- ithuĩ no Kĩmũrĩ twĩtĩkĩre makagĩa na na ithuĩ mũndũ. tarĩu, for example, tũngiuga tarĩu Matemo, aha. tarĩu tũngiuga tũrĩ a mwena mũna rĩ, aya angĩ no tũmenderie kĩndũ na magũre. Ĩĩ. Kweli? Ĩni. Okay. Akĩrĩ kĩrĩ akĩrĩ ũrĩa ũra argue point ciaku. Ngwenda tũthi page 27. Okay. Nĩ ũrĩa ũraikia rĩrĩ mbothe ciaku. Hati hatiko thĩna Njoroge, ai ai, ta rĩu niĩ ũngĩkorwo wĩ kwanja wĩ mwena fulani, no ndirĩ ndamenya mwena waku nani wakwa andũ hatirĩ thĩna. Ndwagĩrĩire kuga Hatirĩ. mwena waku wĩ mũtangathi. Hatirĩ thĩna, bata tu nĩ ũheane itũmi na gĩtĩo. Niĩ ica ikuhĩ ngũkĩanĩrĩra. No nĩ ngũkiuga ndĩ mwena ũrĩkũ. Page 27 nĩ wakinya ho. Ĩĩ. Kiambu na Nairobi nĩcio kaunti iria ndongu Kenya. Nĩguo. Na Mombasa. Mbeca iria mũigua ikĩgaywo, ikĩgaĩrwo bũrũri ũyũ, ũkaigua kũna nĩ gwatũmwo kũna nĩ nyingĩ ciacio nĩ ngathĩti ĩroiga. Nyingĩ ciacio ciumaga Nairobi, Kiambu na Mombasa. Nairobi, Kiambu na Mombatha. Kaunti icio ithatũ nĩcio irehaga ũtonga ũrĩa mũingĩ kũrĩ bũrũri. Tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji, no tuongerere ingĩ igĩrĩ cihinge kaunti ithano. Mathabu marĩa marekirwo nĩ the Kenya National Bureau of Statistics, riboti ya 2021 ĩroiga Nairobi, Kiambu, Mombasa, Nakuru and Meru. Icio nĩcio kaunti iria cirehaga ũtonga ũrĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kana nĩcio irehaga kĩgĩna-inĩ gĩa bũrũri, kũmbĩ rĩa bũrũri rĩ. Andũ arĩa marehaga mbia nyingĩ, ũtonga mũingĩ wa bũrũri, rĩrĩ mũigua mbia nĩ ciragaywo cia bũrũri, ciumaga kũ? Ciumaga kũndũ kũu gũtano. Ĩ mbeca iria nyingĩ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ magayagĩrwo mbeca na matikinyagio na nuthu ya kĩrĩa mararehe. Marutaga kwao. Ũkaigua kaunti Njoroge nĩ aheo 5 birioni, no kĩrĩa mararehete kũrĩ bũrũri nĩ 1 birioni. Inya cioima kũ? Ciauma Kiambu, ciauma Nairobi, Mombasa, Meru na Naikuru. Nĩkũ kũu gũtarehaga kĩndũ kĩna kĩngĩnyitĩka? Nĩguo. Tondũ kũrĩ andũ matirĩ kĩndũ makarehe. Isiolo, Samburu, no aya nĩ riũa, kwĩ riũa mũno. Tana River, Lamu. Nona Lamu gũtirĩ kĩndũ andũ acio matũrehagĩra. Wajir, Mandera, Marsabit, Garissa. Garissa ĩno ndĩ kĩndũ ĩrehaga. Nĩguo. Tharaka Nithi. Okay. Nĩ ngathĩti ĩroiga, ti niĩ. Ĩĩ, I know. Andũ arĩa matarehaga kĩndũ. Nĩguo. Tharaka Nithi, Taita Taveta, West Pokot na Baringo. Haya, rĩu tũngĩrora tarĩu Nairobi, nĩkĩ gĩtũmaga ĩrehe mbeca nyingĩ ũgĩciria? Nĩyo capital city. Na nĩ gwĩkora. That's Harĩa where ĩrĩ. ta rĩu rĩ, ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, embassy ciothe ciĩ gũkũ, State House ĩ gũkũ, mbunge cierĩ cia bũrũri ciĩ gũkũ, nginya university ĩrĩa nene ĩ gũkũ, ma headquarters mothe me gũkũ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndũngĩmĩ compare na rĩu kũndũ ta Garissa, tarĩu Lamu rĩ? Lamu he mũbango thirikari yakĩte mũno mũnene mũno mũno mũno, Kamau, na kũhota gũka ũndũ in 10 years or 20 years Lamu nĩ ĩgakorwo ĩgĩproduce mbeca nyingĩ nginya gũkĩra Nairobi. Thaa ici- Angorwo nyamũ ĩyo ĩgĩtwo LAPSSET nĩ ĩkũrĩka wega ũrĩa kwagĩrĩire. Thaa ici me mwena wa kũrehe ndururu. Ti kĩndũ Ti marehaga. kĩndũ mararehe. Ti kĩndũ, nĩ ta ũthiĩte handũ harambĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji 100,000, Kamau Kang'ethe 500. Fair enough. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kana 100. Ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ a study, twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ka taũni icio cingĩkwo, tondũ Nairobi na Kiambu rĩ, nĩ gũbĩbwo nĩ kũrĩa yekorire. Haya, nona Kiambu, haha Kiambu manĩgeragia Kiambu. Kiambu nĩ itagĩrĩra harĩ bũrũri ciringi 553 birioni, Kiambu County. Tũngĩ decentralize maũndũ mamwe rĩ, ĩ ma tũma ũguo, na nĩkĩo devolution ĩ njega rĩ. Tũthiĩ tũkũrie matũra marĩa angĩ. Ta rĩu ndĩrarorire kũndũ, ta rĩu tareke ngũhe Teka mũhiano. Mathabu atĩrĩrĩ, ĩ njũria. Ĩ, ta rĩu nona bũrũri ta Ukraine, nĩ nĩkĩ kĩratũmire Ukraine irege kũgwa? Nĩ tondũ ĩnyagĩtie ũtonga. Ũtonga mataũni-inĩ maingĩ. Ta rĩu korwo nĩ ta Kenya rĩ, na ũtonga wothe witũ wĩ Kiambu na Nairobi rĩ, mũgũthwo Nairobi na Kiambu rĩ, bũrũri nĩ wathira. No rĩu ũgakora ta rĩu nakuo wa Mariupol no taũni nene nginya gũkĩra Kiambu kana gũkĩra Nairobi. Wathiĩ Lviv, wathiĩ Kiev, capital city, wathiĩ nakuo kũngĩ nginya Donbass, guothe nĩ mabũrũri, nĩ mataũni marigana matwarĩtwo. Niĩ ona ndeka gwĩka mathabu ma rĩrĩ, Njoroge, Kiambu mbeca iria ĩraneire bũrũri nĩ birioni 553, no Kiambu ĩneagwo mbia cigana? Kiambu ĩno ya Nyoro. Ndĩkinyaga 20. No nĩ waigua iria marehe? Mararehe 500. Birioni 550 nĩcio ciumaga Kiambu igoka kũrĩ bũrũri, no iria macokagĩrio nĩ birioni 10. Nona ndĩrerire mũndũ ũngĩ Aya. atĩrĩrĩ, nona ũguo ũragweta, nona rĩrĩ, nona America, na mũndũ wa America no nĩ research ndĩrekaga. America mũndũ kũrĩa ũrĩhaga tax nĩkuo, kana kũrĩa ũrĩhaga igoti nĩkuo ngĩinaga na nakuo nĩwanyita. Ta rĩu tuge atĩ nginya gũthoma, nginya thibitarĩ, ũthiaga kũ? Kũu. Kũrĩa ũrĩhaga igoti. Naikuru ĩno ya Lee Kinyanjui, Naikuru ĩrarehire birioni 480, 480 billion, no ĩcokagĩrio cigana? 10 na kĩndũ, 10 na kĩndũ. Haya, Mombasa. Mombasa ĩrarehire birioni 467, no nĩ cigana icokagio kuo? No nĩ ici ti iria yũnganagia, ici nĩ mbia ciĩ moko, nĩ ũtonga. Haya, matongete nĩkĩ? Nĩ tũraheo itũmi iria itũmĩte kũu gũkorwo na mbeca gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Number one, huge populations. Kwĩna andũ aingĩ mũno. Kwĩna andũ aingĩ. Meru kũrĩ andũ aingĩ, Kiambu kũrĩ andũ aingĩ, Nairobi na Naikuru. Haya, number two, advanced agriculture. Ũkũria ũrĩmi wa kĩrĩu. Ĩĩ. Haya, na favorable climate. Ĩ, kwĩ rĩera rĩega. Rĩera rĩega kũmũ ta gũkĩra kũrĩa we tarĩu nakuo ũraigua Isiolo na Samburu na Baringo rĩ, kũu nĩ kũmaga biũ biũ biũ, Kamau, nginya ũkaga gĩa kũrĩa, ũkona andũ mararĩa mahuti. No niĩ harĩ ũndũ njĩtĩkĩtie. Gũtirĩ handũ Ngai ombire hatarĩ ũtonga waho. O kũndũ kũrĩ umithio wakuo, o kũndũ, Njoroge wa Gĩthĩnji, kũrĩ ũtonga wakuo. Kĩrĩa tũkwendwo twĩke rĩ, kwa meciria makwa, nĩ tũkorwo twĩ creative na ũrĩa tũrahũthĩra kũndũ ũrĩa kũhana. Ndakũria ũhoro wa kũrĩa Gaturi, irĩma icio muonaga, terera nĩ ũkuona o kũndũ kũrĩ kĩrĩa Ngai aheanire kuo, kũrĩ ũtonga wakuo. Ta rĩu ũngĩthiĩ mabũrũri maya ma Middle East, gũkũ gwĩtagwo wa Dubai, Qatar, ĩti kũndũ kwĩ riũa mũno. Mũno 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 mũno. Gũtirĩ kahũa, gũtirĩ macani, gũtirĩ nyeni, gũtirĩ waru, ti ta gũkũ gwitũ. No andũ acio marĩ na ũtonga ũngĩ ũrĩkũ? Wa maguta. Wa maguta. Rĩu nao rĩ, nĩ tũmenderie macani maitũ na kahũa na iria, nao matwenderie maguta. O kũndũ harĩ kĩrĩa Ngai aheanire. Ta rĩu wagweta mũno, waiga ciugo njega mũno cia kũu gwĩtagwo Gaturi na kĩ na kĩ na kĩ. No ta rĩu ngĩyũria na no wega andũ magaikara makĩũragia rĩ, hĩndĩ ĩyo wĩna na kũu kũndũ kũu kũmũ rĩ, nĩ atĩa thirikari ĩramateithĩrĩria? Tondũ maũndũ maya ndũngĩhota gwĩka wĩ wika as an individual. Nĩ thirikari cia rĩrĩ maũndũ nĩ kaunti nĩ ciokire na nĩ maheagwo One. mbeca. Rĩu kũkũringana na thirikari yanyu. Mũtigaire Njũnyaga, Ngai amũige handũ hega, atwĩrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa magathura gavana mwega na ũramenya ũrĩa areka nĩ magathiĩ kũraihu mũno, nao andũ arĩa magathura gavana irimũ na igege nĩ magakorwo marĩ andũ me thutha mũno. Koguo nginya thirikari yanyu nĩ ĩramata. Then inyuĩ enyewe mũparticipataga atĩa harĩ ũtongoria wa kwanyu, harĩ siasa cia kwanyu? Do you participate kana no gũkira mũkiraga? Correct. Nĩ mũthiaga matua magĩtuo ma kwanyu? Correct. Ta rĩu rĩ, gũkũ kũmũ rĩ, mabataraga kĩ nĩgetha O, nĩ kĩ kĩngĩkwo kuo? Maĩ. Nĩ maĩ, maĩ ma irrigation mekuma kũ? Maĩ. Maĩ boahoro ititoborwo. Thirikari cia kũu rĩ, nĩ ciĩkagĩrĩra ũndũ ũcio? Ta rĩu Turukana ĩno itũ rĩ, Turukana ĩika nginya no ĩtũhũnie rĩ, na ĩhũnie hakuhĩ Afrika yothe rĩ, kwĩ maĩ maingĩ mũno na thĩ, tiguo kwĩragwo? Ona tiga ũguo atĩ maĩ no mathiĩ mĩaka 70. Thirikari ya kũu nĩ kĩreka? Rĩu Priorities nĩ irĩkũ? Rĩu na arabu rĩ, no mũno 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 ũndũ ũrĩa mũnene biũ thirikari ĩngĩka nĩ kũ decentralize Nairobi. Yoe ta toguo kũrakwo kĩharo Isiolo kĩa ndege, ĩcoke yoe mbunge ta ya Senate ĩmĩtũme Lamu, yoe mbunge ta ya National Parliament ĩti andũ 390 peleka them, kana weherie, you start kweheria services imwe. Ta rĩu ũroraga atĩrĩrĩ, Kenya rĩ, administration, wathani, executive ĩ Nairobi, legislation ĩ Nairobi, judiciary headquarter nĩ Nairobi. Ũngĩthiĩ South Africa, Judiciary ĩkũna ũkaigua rĩngĩ ta ĩ Durban kana Joburg kana Pretoria kana Cape Town. Legislation ĩkũna, administrative na commercial capital. No rĩu ithuĩ tũngĩkorwo maũndũ mothe me handũ hamwe rĩ, andũ othe rĩu mariumaga. Ta rĩu ngĩturia itanga iria tũkũrĩtie Nairobi nyingĩ nĩ cia Murang'a. Itonga cia Rwathia rĩ, ciumĩte Murang'a igoka Nairobi tondũ nĩo makũrĩtie Nairobi. No korwo ũtonga wothe no maũtware Murang'a, tuone rĩu Murang'a kuu wa njĩra nakuo gũgĩkũra rĩ, nao ningĩ andũ a Kiambu makũrie Kiambu. Mũndũ umĩte Gĩthumo na aikaraga Nairobi nake arute ũtonga ũyũ aũtware Gĩthumo, that will see matũra makũra. I agree with you. Yes. Hau ngetĩkania nawe igana kwa igana. Na manjĩrĩrie na ministry ya ngirigaca. Yambe twarwo harĩa haitũ flyover. Headquarter cia ciayo ciambe cithikara Nyandarua. Ministry ya waki wa barabara rĩ, nĩkũ kũrakwo mabarabara thaa ici mũno? Nĩ ĩyo nĩ ikare Nairobi. Ĩĩ, haya. Haya. Ministry ya kĩ kĩngĩ ya wonjoria, trade. Trade nĩ ĩtwarwo Murang'a. Aca, trade nĩ twarwo mĩhaka-inĩ itũ kũrĩa indo iraingĩra na irauma. Mĩhaka-inĩ tũgũtwara defense nĩ ũndũ wa Oh, kũingata ĩĩ, nĩ tũrabatara itoi. defense. Haya. Na interior. Interior nĩ ikare Nairobi nĩgetha tũhe ũgitĩri ithuothe tondũ nĩ central. Haya. Haya. Environment tũmĩtware kũ? Nginya na gũkũ wa Mau na kũrĩa kwĩna Ĩyo ĩyo ĩĩ, Mau na Cherang'ani. Ĩni. Haya, loko, nĩ kũrĩ loko. Aca. Devolution. Devolution nĩ thiĩ rĩu, nĩ twarwo kũndũ ta rĩrĩ. Tũtware Gĩthumo. Ĩ, nĩ thiĩ Gĩthumo, nĩ thiĩ Nyanza. Acio nĩ marũagĩrĩra mũno devolution. Ĩĩ. Nĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Labor. Labor rĩ, nĩkũ kwĩna influx ya andũ aingĩ? Nĩ ikare gũkũ Nairobi ĩyo. Na ũmenya wa labor wahota kwĩra ũrauga atĩ andũ ibarũa. Haya, industries. Industries nĩ twarwo industrial area rĩ, ta rĩu gũkũ industrial area rĩ, nĩ kũrorwo kĩna na kĩna na kĩna nĩkũ kĩ kĩega gĩatwarwo counties. Lands. Mĩgũnda nĩ gũkorwo land registry every county, mũndũ akanatinde agĩũka Nairobi. Haya, nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ twĩkorwo nayo? Finance. Finance ĩyo nĩ ikare gũkũ. Haya. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Education. Education one. Ĩĩ, education nayo nĩ ikare Nairobi. Rĩu Nona rĩu nĩkĩo twagĩtwa Ndaiga- na kĩrĩa cirĩ ciagĩrĩirwo gũikara gũkũ nĩ education na land na security nayo ya ũgima wa Health, mwĩrĩ. health. Ĩĩ, na ũgima wa mwĩrĩ. No ũgima wa mwĩrĩ, by the way, wanairwo makaunti nĩkĩ? Hau nĩ magũire kĩgerio, nĩkĩo onaga ta rĩu ndĩronire kwĩ andũ marandũmĩra tũ message gwĩ kaunti marenda Ĩyo nĩ kũgoma. ĩcokerio national. Twambe tũikĩrie tũgĩcokera nĩ tũkũrora ngathĩti ya The Na nĩ Standard. maoni ma mũndũ kĩũmbe. Ĩĩ, Ĩ, tondũ no gwĩciria. Rĩu ngwanjia gũthĩo haha. Aca, we are allowed to think. Tũtigĩrĩtio gwĩciria. Aca, thank you. Nanjia kũrumwo haha. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgĩtwo Karanja Ndũng'ũ wa Knoxville. Ndageithĩka, ũcio nĩ mwega, ndanumaga. Good, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na no tuona andũ aingĩ nĩ mathiĩ na mbere na gũkena nĩ ũguo twaria Kamau na tũraga akenya twĩ haha tũnorane. Nĩkĩo ĩtagwo Inoro. Tũtiũĩ kira kĩndũ. Aca. No meciria maitũ thirikari yahota kũmoya na mamwĩrore. Tarĩu ona we Monica Karĩmbangi South arakĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona ministry ya maĩ nĩ twarwo ikamba-inĩ. Ta rĩu nĩwona ta njũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma food reserves, ta rĩu Trans Nzoia na gũkũ guo Kitale nĩkuo kumaga mbembe iria nyingĩ, nĩkĩ kĩratũma twage gwaka makũmbĩ maitũ hau Kitale nĩgetha mũrĩmi agetha mbembe agatwarwo hau, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrenda mbembe wa gũthĩa mũtu rĩ, egĩrĩre mbembe kũ Kũrĩa. Na nĩgetha thirikari mbembe icio ci hau nĩ ũndũ wa transport rĩ, ĩtige kũinka transport cost ĩtarĩ yao. Nĩ ũracira. Mbembe icio cikare kũu na gũthondekwo masilos mega. Aya, Anyway, nĩ tũthiĩ ũracira. ngathĩti ya The Standard. Ũtonga wa bũrũri keki nĩ ranenanenehire, nĩ rakũrakũrire, tũrongereire 7.5%. Tũrarĩ na 10.8 tiririoni, rĩu twĩna 12.1 tiririoni. Nĩguo. Ũguo nĩ kuga no tũrakinyũkia ikinya. Correct. Tũrakĩrwo ũtonga wa Kenya kuma COVID yoka, wĩra nĩ mũrute, thirikari ĩrahota kuongerera kanyamũ na 7.5%. Nĩguo. Marathondekire mawĩra maigana, Njoroge? Kũrĩa tuka marathondekire mawĩra 900,000, 923,000 na 100,000. Nĩwona kũrĩa kwa ngirigaca, ngirigaca nĩ ĩroka wega ona tiga nĩ mbura ĩratũhĩtĩria rĩ. Ĩkũrĩte na 0.2%, eh? Na no menye nĩ ĩrambĩte kũgwa thĩ ĩgathiĩ negative. Indo Koguo nĩ ĩroneka nĩ ĩrokĩra. Nĩguo nĩ twendagia indo cia horticulture. Horticulture nĩ mboga na matunda. Ũmenye nĩ twendagia ĩ kwanja itunda rĩrĩa ta avocado ĩna mbia takĩ. Nĩ tũrendirie indo cia 165.7 billion. Kwendia na nja. Na Haya. ũngĩhota rĩ, tarĩma avocado. Mĩkorobia. Tarĩma. Kanyamũ kega kena mbia. Haya, nĩ tũragũrire thimiti tani 9 mirioni, tani ũmenye tani ĩmwe nĩ tũmĩhuko 20. Koguo tani iria tani ĩmwe ti tũmĩhuko 20, nĩgetha yũke kiro 1,000, nĩ kamũhuko tiga 50. Tũmĩhuko 20 tũthondekaga tani ĩmwe. Rĩu tũrathire tani 1 mirioni, koguo nĩ mĩhuko 100,000,000, multiply this by 20. Kũgũra kana kwendia? Consumption. Consumption ĩrĩa tũrahũthĩrire. Ĩrĩa nĩ tũrahũthĩrire thimiti wa makĩria ma Na nĩho makuga atĩrĩrĩ, kwĩna mawĩra maingĩ mũno ma mĩako. Ĩni, Na both informal and formal sector. Ĩ, mĩako rĩ, nĩ ũrathiaga ũguo ũkora handũ harakwo harakwo harakwo. Ageni nĩ marongererekire, Njoroge. Nĩ tũracererwo rĩu tondũ nĩ tũragĩire na ageni 471,300, na tene matirokaga nĩ ũndũ wa COVID, eh? No tũrathiĩ tũthiĩte wega. Ta rĩu ũngĩrora kũrĩa kwa nyamũ rĩ, kũrĩa kwa nyamũ kũragĩthire andũ 1,100,500 kuona nyamũ citũ. Na tiga ũguo, na Kenya nĩ matuĩkĩte a gũthiaga kwĩroragĩra nyamũ ya Kenya, nginya domestic tourism nĩ yongererekete na njĩra nene mũno. Na reke ngũre mũndũ augage hake nĩ mũharu, tondũ ngari njerũ iria twagũra nĩ cigana, mũndũ nĩ augage hake. Ĩ, tũrũgũrĩte ngari njerũ 107,000. Namba ya ngari ĩtũraga ĩthongaga. Koguo Iria njerũ. Ĩ, iria njerũ, mũndũ augaga ta rĩu twĩ K ngari ĩrĩa ĩkuo nĩ KDG. KDG. KDG twauma G Kana tũthi gũkĩte DH. DH anga nĩ nyumu ĩyo. EFG, ta gũtirĩ na KDF. Ĩ, KDF ĩyo F nĩ ndiuma nĩ ũndũ wa Kenya Defence Forces. Nĩwona koguo rĩ, namba ici itirĩ cia rũgama. Coka na thĩ kana ikarũgama. Ĩ, itũraga ciĩkaga atĩa? Koguo mũndũ augage hake nĩwe mũharu. Ta rĩu ndĩnĩ, reke ndige kuga nũ njũĩ ũragũrire ngari njerũ. Macani. Macani maratũreheire ciringi 130 billion. No macani nĩ matũ macani, Njoroge rĩ. Macani me mbia. Kĩrĩa Handũ haha mekaga nĩho hokaga kaũndũ. Kĩrĩa mekaga rĩ, nĩ marĩ mahũthĩro maingĩ tondũ wa kũrĩha mũtui. Mũtui nĩ arĩhagwo mbeca nyingĩ mũno na nĩ marĩ wĩra mũingĩ, koguo ũngĩka costing rĩ, nĩ nyingĩ no ithiaga kwĩ mahũthĩro. Kũrĩa kwa manufacturing tũrekire atĩa? Kũu nakuo rĩ, nĩ tũraraizire, yani nĩ tũrathondekire mawĩra in the sector, tũrathondeka mawĩra 338,000 in 2021. Na njĩra nguhĩ, mbeca cia bũrũri nĩ irongererekire na ciringi 2 tiririoni. Haya. Ũrona ĩyo ona ndũngĩnina. Tũngĩthi page 3, tũrerwo gũkũ gĩkũyũ-inĩ, kwa gĩkũyũ gũkũ kwanyu gũkũ ĩtukũ central, Nĩguo. Kũrĩa agĩkũyũ maikaraga rĩ, atumia nĩ maraikara mĩaka mĩingĩ gũkĩra athuri. Arũme nĩ makuaga mbere ya atumia na njĩra nene. Mũndũrũme mũgĩkũyũ arerwo nĩ hũthũ akue na mĩaka 60. Average, on average. On average. Ĩ mũtumia? Mũtumia nĩ aikarangaga Ya, agakinya kwĩ 70. Atumia aitũ nĩ maikara, ithuĩ twĩ hakuhĩ gũitĩka. Mĩaka 60 wahĩtũkia hau wĩ mũgĩkũyũ mũndũrũme rĩ, ĩraga Ngai thengio. Kũngĩkorwo average ya mĩaka ĩrĩa atumia makuaga nayo Kenya na arũme rĩ, hena ũtiganu wa mĩaka 6. Koguo likelihood nona athuri marakua na 60 na atumia 66. No nĩ average, kwĩ mũndũ wa gũthiĩ na 90, kwĩ gũthiĩ na 40, rĩu ĩgekwo average. Nyĩrĩ nĩkuo kwĩna mĩaka ĩrĩa mĩingĩ ya gũtũũra. Andũ akũrũ. Nyĩrĩ nĩ ũkũhũra mĩaka 75 gũthiĩ na igũrũ ũngĩikara Nyĩrĩ. Na nĩkĩo Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ akoragwo na wĩra mũingĩ mũno wa gũtungata andũ arĩkũ. Acio ũngĩikara Nyĩrĩ na niĩ no thamĩre kuo, nĩ ũgũikara mĩaka kuma Rĩu ndoria, ũngĩthama Nyĩrĩ nĩ ũgũikara mĩaka ĩyo? Ĩni. Okay. Nyeri County leads with a life expectancy of 75.8 years. Nĩ ona rĩera. Nyeri nĩ kwega ĩ. Ũngĩikara gũkũ nĩ ũkũhũra 7, Kiambu nĩ ũgũitĩka na 60. Haya, ehe. Haya, Tharaka Nithi nĩ ya kerĩ, mĩaka 70. Nona Mombasa? Mombasa ũngĩikara kuo nĩ ũkũhũra mĩaka 71. Kũu nĩ ũndũ wa kĩrugarĩ kĩu rĩ, mĩrimũ ta homa ndĩkũgiaga, ndĩgiagwo nĩ tũmĩrimũ tũtũ twa arthritis. Embu nĩ ũrahũra 70. Kirinyaga, 71. Kiambu, 72. Nandi, 70. Laikipia. 71. Yes. Kũndũ kũrĩa ũngĩkua na mĩaka mĩnini mũno nĩ Tana Kwanja wĩ River. mũndũrũme. Nĩ Tana River nĩ 58. 58, yeah. 58 ũgaitĩka. Nĩ kũrerwo gĩtũmi. Ngũcio nĩ mathĩna. Ndũĩ ũtũũro naguo nĩ kĩrĩa, Njoroge. No Isiolo County rĩ, results indicate that males live longer than females. Nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno maku makĩria megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mekagwo ma kĩũndũire kũu makũhinyĩrĩria mũno mũtumia. No Nyĩrĩ rĩera rĩ, nona rĩera mahũri mahingũkaga, nĩ ũraikara harĩa hathu wa mathenge mũkawa-inĩ hau ũgaikara ũkaigua hau rĩera rĩu. Bantu, Eh? Ĩni. Oh, ũkambata. Kabreeze kega mũno kambataga. Harĩa Shaka rĩ, ĩndũ Shaka ũrorete na ũgaikara hau ũguo ũkaigua karĩera kau. Harĩa Shaka Ranch. Hau nĩ ũgũtũra ona 80, nĩ ũkũhũra ona 100. Kĩrĩera kĩega. Kĩega. Na gĩtheru. Nĩ wega kũu nĩ rĩera rĩtheru. Niĩ tũngĩkona studio Nyĩrĩ ingĩgĩikaraga kuo. Studio ĩkorwo Nyĩrĩ, uge ũtũmwo Ũngĩkona mbiro, yo. ũngiuga ũtũmwo mbiro ya Nyĩrĩ. Ĩni. No niĩ ona nĩ nyendete Nyĩrĩ no mũno mũno, my favorite destination in Kenya nĩ Nanyuki. Na nyuki kwega kũu kũu nĩ ũgũtũra nĩ ũgũrĩte wĩna Nanyuki. kĩndũ. Ndigo mũndũ ndĩrekanagĩrĩra mĩatũ. Haya, ti ũru kuga ũguo ũgĩtũma tũgũre page 8, andũ arĩa matakindagĩria kwao. Page 8. Nĩkĩ meka? Ta njĩra nĩ a nĩ mataki. Nĩ agĩthii. Ĩĩ, macio Andũ a matikindagĩria. rũrĩrĩ rwa gĩthii rĩ, matikaraga kwao. Matikindagĩria handũ hamwe. Nĩo Nĩ athamathami mũno. Nĩo manyagĩte bũrũri. Yeah. Kisiis migrate to other counties more. Nairobi still town of choice. Ta rĩu nona Kajiado marĩ kuo aingĩ mũno. Kiambu na gũkũ Nairobi. Yani matiũĩ kĩrĩa na ti atĩ nĩ ũru, ti ũndũ mũru. Na mekĩo. Mũno, Nĩ kwĩyethera. mũno, Nĩ mũno, kwĩyethera. nĩ kwĩyethera. By the way, nĩ mahanini na Gĩkũyũ. Nĩ Bantu, eh? Nĩ akĩrĩa aitũ. Tũkĩrĩ amwe. Gĩthii nĩ Bantu. Ĩni. Gĩthii, Na Baluya. Baruya, Meru, Gĩkũyũ, Ikamba, Mijikenda. Mijikenda, a Coast Taita, eh? Acio nĩ Bantus. Haya, eh. Koguo nĩkĩ Bantu nĩ nyingĩ Kenya? Tũngĩnyitana rĩ, Bantus mangĩkwa mwena ũmwe, mwathana mĩaka yothe. By the way, Bantus na nĩ arĩmi. Yeah, nĩ kũrĩma Na marĩmaga. nĩ mekĩo. Siasa ciao nĩ cia production. Nĩ mekĩo. Okay. Rĩu aya matihotaga gũikara kwao. Kũratuĩka kũrĩa mendete mũno gũthiĩ rĩ, nĩ mendete mũno gũkũ Nairobi. Nĩ mendete Kiambu mũno. Na nĩ mendete Naikuru. Na Kajiado. Na itekũmaingĩrĩra na handi ti handĩke rĩ. Tũikũmaingĩrĩra, nĩ andũ ega. Haha ti handĩke. Nĩ makorwo na igwa. Nĩ mendagia igwa mũno. Nona andũ Mbogo. aya maũcongagĩra igwa. Haya, nĩ aingĩ mũno matatũ-inĩ. Matatũ sector. Ũngĩthiĩ na matatũ gũkũ Nairobi rĩ, you're more likely gũkora either ikaga kana ndereba nĩ mũgĩthiĩ. Ngacoka ngaigua atĩrĩ, na ti nyandĩke haha, nĩ aingĩ mũno Rwai. Na nĩ mamenyire nginya ona gũkũigĩrĩra broti. Nĩ mamenyire broti maguta maguta. Ndingĩthiĩ ona ũrĩa ikometie. Nĩguo, Ithe ndwanjĩrwo nĩguo. no ta no Bantu. Nĩ itũ, nĩ itũ, tũkoragwo kĩrĩ amwe nao. Nakuo kaunti ĩyo kĩanda hau kĩanda rĩ, Uasin Gishu rĩ, nĩyo tũheaga gĩa kũrĩa. Oh, Hau Uasin kĩanda. Gishu. Nĩkuo irio nyingĩ Kũu ciumaga. nĩkuo irio nyingĩ iria ciumaga gũkũ rĩ. Na no menya mũnyaka ũrĩa makoragwo naguo, nĩ marĩ mĩgũnda mĩnene, mũndũ angĩhota kũrĩma, large scale. Tondũ Kamau kaingĩ andũ arĩa tũrarĩma gũkũ Kiambu rĩ, tũrĩmaga irio cia gũtũigana tu, ũtegũtinda ũgĩcaria, ũtekũhota gũtigia gĩa kwendia. Mũgũnda ũrĩa mũnini wa mũndũ ũmwe akĩrĩka 25. Kũrĩa Uasin Gishu. Ĩni. Nĩwakĩona rĩu Ĩka 25. no ũkĩ-compare na gwitũ karũrĩmĩ. Kwanyu nĩ gakuota. Karũrĩmĩ. Karũrĩmĩ. Kau no ũigire ng'ombe ĩmwe ya grade na ũmĩgũragĩre hay. Oi maĩ. Ũkamĩcarĩria kĩrĩa, ũkamĩtukanĩria na na kĩrĩa. Kwanyu mũtirĩmaga na matinga? Itinga ona rĩtiangĩkĩrĩma bara rĩgũkĩrĩma kwene. Tũrĩ tũbaraga na tũgĩkunderetio nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũrĩa. Na Nĩ tondũ wanjĩrire. mbeca ici nyingĩ ũguo ciumaga kũ? Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũkũhota kumĩra ũke wethe wĩra Nairobi. Tondũ Kiambu mĩgũnda mũtirĩ, but ndona hamwe nĩ inyuĩ mũraneanire bilioni magana matano. Nĩ tondũ kagombe kamwe ka iria kangĩtuĩrwo wega, ta rĩu tũngĩgũithĩrio irio cia, tũngĩgũithĩrio cost production ya irio tu peke yake. Irio tu cia ng'ombe cigũithio gũithio, gũtangĩkĩaga mũndũ gũkĩona andũ maraingĩria mũndũ ngiri ithatũ o mũthenya. Consider it Done. done. Good. Let me tell you. Let me tell you. Maũndũ mau tugaga haha? No me, no go. Thirikari ĩngĩgũithĩria mũikari wa Kiambu na makĩria Gĩthũngũri, magũithĩrio tu cost ya production ya irio na fertilizer. Pake yake, ona ti maũndũ manene marenda. Rũgama page 14. Ndakũra consider it Done. done. No mũgatonga wega mũthenya. Azimio rĩ, rĩu kwĩna ningĩ ũndũ ũngĩ ũrokire kuo. Nĩkĩ gwathiĩ ningĩ? Githĩ andũ matikĩrĩ na tigiti? Nĩ ũkũgĩrwo. Kariboti. Nĩ gekũgĩrwo. Nĩ kwanyitana. Nĩgetha kũneo rĩu mũndũ ũrĩa popular biũ. Nĩ kwanyitana. Nĩ kwanyitana. Angĩkorwo Wa mbere ningĩ tũrambire tũrerwo kwĩ mũndũ waheo tigiti wa Azimio, wa Jubilee, kariboti kagĩrwo. One. Ũyũ waneo ningĩ ti kaiganu. Ti kaiganu, tondũ rĩrĩ, ndĩrenda tuwe ngerekano ya ciama ici nĩ mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ, ciũmbĩte Azimio. Gũtirĩ hĩndĩ o kĩama, o kĩama kĩngĩrũgamia mũndũ. Tuge MCA, MP, Senator, Woman Rep, ũcio ũngĩ nũ? Governor. Na governor. Marendwo mũndũ ũmwe, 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 ũmwe. Koguo angĩkorwo wĩ hau wĩ wa Jubilee, tuwe example ta gũkũ Nairobi. Jubilee, ODM, Wiper. Acio nĩcio ciama iria nene. Na cirĩ thĩinĩ wa Azimio. Azimio. Matigũtirĩ hĩndĩ mekũrũgamia mũndũ mũndũ. O kĩama kĩrũgamia mũndũ aca. Ekũrũgama ũmwe. Koguo angĩkorwo wĩna nĩ ũrahetwo Wiper, haya, ũngĩ akahe ODM, na ũngĩ akaheo Jubilee, gũkũrorwo nũ popular biũ gũkĩra aya angĩ. Mũndũ ũrĩa popular wĩna ngumo rĩ, ũcio nĩwe ũkũnengerwo tigiti. Haya, tu example ya kũndũ ta Kirinyaga. Kirinyaga kwĩna Jubilee na kũrĩ na Narc Kenya. Narc Kenya ti ya Azimio. Nĩ Azimio. Haya, gũkũrorwo mũndũ ũyũ wa Jubilee rĩ na mũndũ ũyũ wa Narc Kenya rĩ, nũ wĩna ngumo gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Ũrĩa wĩna ngumo gũkĩra ũrĩa ũngĩ aneo tigiti wa Azimio. Kwanyitana. Ũyũ ũngĩ arĩrio. Nĩ kwanyitana. Nĩ kwanyitana. Hau nĩ kwanyitana. Ũyũ ũngĩ akwarĩrio erwo atĩrĩrĩ, mũndũ witũ. Ĩĩ. Rehe kariboti karĩa. Atĩrĩ, tũthi page 26. Ĩĩ. Kaĩ Pope arathiĩ rĩu na wheelchair? Ĩĩ, no ambe rũgame page 22 hanini. Page 22. Ĩĩ, coka tũthiĩ he Pope. Page 22 nĩho rĩ. Eh. Kalonzo arenda kwaranĩria na Arenda marie. Ĩĩ. Araiga atĩrĩrĩ, reke tũikare thĩ, reke twarĩrie thĩ. Tũcemanie ĩ. Ĩĩ, Kalonzo anga nĩ arathire arona. No ririka ngathĩti ĩrĩa ĩratũrĩtie atĩrĩrĩ, kahihi mĩario yakwa ndĩ ta Kalonzo yanjikia nja. Yatũma ndunywo nginya nyama ĩ kanua. Nĩ kũritũha, nĩ Rĩu anga kũraritũha. anga athiĩ ona nĩ gwathũka araigire rĩrĩ, niĩ ngwenda rĩrĩ, niĩ ndĩ ta Kalonzo rĩ, tafadhali president na mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, njĩtai kamũcemanio nĩ ngũka. Igua ũrĩa araugire haha handĩke na rangi mũtune. Uhuru and Raila should call me so that we talk. Instead of being subjected to an interview. Let us conduct interview among us. Gũtirĩ itathekwo Kamau tondũ rĩrĩ. Aici nĩ tũgũtheka. Atĩ arauga wũiĩ. Ona ĩndona haha akĩaria. Ĩrai President Uhuru na mwĩre Mheshimiwa Raila manjĩte twarie. Okay. Tondũ rĩrĩ handũ hangĩ ngorio ciũria nĩ Akamau na Njoroge. Reke itu, reke twaranĩrie, njĩtai tu. No githĩ tiguo ngĩramahũrĩra? Kana rĩu no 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 ũrambĩte gũthiĩ kwaria mũno. Tokorwo ndĩroywo. Eh? Tokorwo ndĩroywo. O thimũ ndĩroywo. No no menya nĩ ũrambĩte kwaria. Ithuĩ ngathĩti ya ira ĩratwĩrĩte atĩrĩrĩ, no korwo kwaria gũkũ gwake kũingĩ. Nĩwe ũrerĩire. No niĩ he ũndũ ndĩranjia rĩu kũ-doubt, eh? Kana nĩ ngathĩti ihũraga Kalonzo. Tondũ hau kĩanda, hau kando rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, Gideon nĩ ara boostire chances cia Kalonzo cia kũheo ĩtagwo atĩa? Kũheo tũmĩtaga ndũ? Running mate. Ndakuga we rĩ, ona kĩama kĩa Wiper gĩgĩsupportaga ũcio rĩ, we nĩwe arasupport. Ekwenda Kalonzo Musyoka. Haya, tũthiĩ page 20, wanjĩra 20? Nĩho ndĩrenda gũtwara page 30. 30. Page 30, nĩ kũrigwo ndarigwo kaĩ Pope Francis rĩu arathiĩ na wheelchair. Page 30, eh? Page Nĩ, 30. Page 30. Nĩ rita rĩa mbere kuoneka agĩthiĩ na wheelchair. Nĩ kũratuĩka nĩ akoretwo, nĩ arakoretwo na kũgũrũ gwake kwa ũrĩo rĩ, nĩ gũkoretwo na thĩna. Na nĩ arathecetwo ndawa ya kũgeria kũgirĩrĩria, tondũ he has continued to struggle to walk and stand. Nĩ ũndũ wa kũgũrũ gwake kwa ũrĩo nĩ kwĩna thĩna. Ena mĩaka 85. Mĩaka mĩrongo ĩnana na ĩtano. Na nĩ mwega? Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, Pope he mũndũ wanyitĩtwo, he nan, etagwo atĩa nan? Nan, Mathia. Mathia, yeah. Kana sister wanyitĩtwo mĩgwate. Na Pope nĩ authorizire akĩandĩka agĩcaina handũ andũ acio marĩhwo ciringi mirioni igana rĩa 22 nĩgetha nan ũcio arekio. Aya, Na ũhoro ũcio nĩ wambĩte gũkĩhigwo, ndũngĩkĩmenyeka. Njigua ndĩmwendete. Pope, eh? No nĩ ndĩrorĩkire na gakari kanini gũkũ. Mũndũ mwenyihia. Nĩ wa kuma Argentina. Argentina, mũndũ nyona e mwega. Aciarĩirwo Argentina. Nĩ ũcio ũngĩ etagwo? Harĩ ũngĩ. Harĩ Na ndaikarire mũno. Benedict, harĩ Benedict. Benedict. No ũcio ũngĩ ningĩ arĩ, no nĩ kũringana na, tarĩu Benedict arĩ 16. Nĩ kwa John Paul the second, macokete ũguo. No John Paul nĩ waikarire mũno. Mũno, mũno, mũno. Kuma twĩ ciana. Na tũrĩkĩrie hau ĩ? Ireke tũkinyie hau nĩgetha athiĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga gũthiagwo na ngari ĩrĩkũ? Kĩrĩnyaga twakĩrwo nginya nĩ kũrĩ nginya ciĩtagwo atĩa? Twerirwo ciĩtagwo atĩa ici cia haha? Nĩ Ũngĩenda gũthiĩ Kĩrĩnyaga ũgũthiĩ na ngari ĩrĩkũ? Gwĩ sacco nyingĩ mũno ithiaga Kĩrĩnyaga. Nĩ kũrĩ nginya Mount Kenya. Kukena, oh. Kukena. Kukena sacco. Kukena ni kusema? Kukena sacco. Ona ndi ndamenya by the way. Aka ni Kutus. Something. Kutus Kĩũngũya. Kukena. Ĩĩ, tiguo? Aya, Kukena, Kutus. He ngari ingĩ nyona ciĩtagwo rĩrĩ, nĩcio no kũ taũni, Neno. Nĩ nyingĩ mũno, Aya. ona ngwĩciria ici cia Ken Silver. Ken Silver ndona ata ĩrathiĩ na kũrĩa mwena wa Embu na Meru. Haya, rĩu rĩ. Marakwĩra atĩa? Maranjĩra nĩ marakena mũno. Dr. Paul Kipsho nĩ egũtwĩragĩra. Haya, Mwalimu Njago nĩ arandirikania atĩrĩrĩ, andũ a Gĩthii nĩ moĩ gũtua macani mũno. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwao Kanga rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa mahetwo kĩbaro gĩa gũtua macani, ona nĩ matuaga mere na mũrũri, nĩ a Gĩthii. Haya, he mũndũ na ndigũthoma ũrĩa andĩka. 0723 ĩkarigia na igĩrĩ, nĩ emenya. Hena andũ arĩa aroiga kĩrĩa, ngũne ũthome. Ũthome na ngoro. Ta thoma na ngoro, ndũkanĩrĩre. Na ũthome ĩyo tu, ndũkathome kĩndũ kĩngĩ. Nĩ aratukania mĩario na njino. Niĩ ithaa rĩa thaa 2 ngũkorwo na mũndũ ũrĩa ũinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Haya, etagwo Harry Kimani, na tũgũkorwo tũkĩrora mũtũrĩre wake na gũkũngũĩra ũini wake. Gĩkorwo na wĩ cambiki wa mũndũ ũcio wĩtwo Harry Kimani, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio thutha wa kahinda. No Kamau aratũtwara nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kenyans, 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 Kenyans. Tũrathiĩ Kĩrĩnya.